Ona mbere ya kambeni cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte cianĩrĩirwo kwambĩrĩria kĩwatho, atongoria a kiuteti no mathiĩte na mbere na gwakĩrĩria kambeni ciao icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri harĩ kwĩmathĩra ngumo ya kiuteti mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Igongona rĩa mathiko ma mũhũri biacara kĩbera mũcai mwena wa Elburgon Molo kaunti-ini ya Nakuru nĩrĩo riuma gĩtumĩro kĩa ũteti ũmũthĩ gatagati ka atongoria a mĩahũ itiganĩte arĩa mokanĩrĩire kuumana na mirugamo ngurani ya kiuteti, ũndũ ũmwe na cioneki ciao kũrĩ bũrũri mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Kama China inaweza kufanya hayo, sisi tunaweza kutoa hata milioni 20 kutoka katika ufukara mpaka kwa hali sawa sawa. Lakini sio kama unawaambia watu kazi ni kazi. Hata kazi ya chura ni kazi. Kazi iwe kazi ya maana. Mimi nataka kuona vijana wetu wanafanya kazi wa maana. Mutongoria wa ODM Raila Odinga akĩhũthĩra igongona rĩrĩ nĩokĩrĩire munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto, akiuga akoretwo na ciĩranĩro cia maheni kũrĩ Akenya na makĩria mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ kuona ona ndarĩ ahingia ciĩranĩro iria eranĩire mbere ya ithurano igĩrĩ hĩtũku. Lakini sasa hawa wanakuambia wewe kazi ni kazi. Hawa watoto ambao uliahidi laptop sasa wanakwenda kufanya secondary na sasa bado hiyo laptop hawajaona. Na unasema kazi ni kazi. Kazi tunaweza kupatia vijana wetu kazi wa maana. Tunataka kila Mkenya apate haki yake. Kama watu ni wengi hapa Nakuru, lazima wapate pesa zaidi kuliko kaunti ambayo haina watu wengi. Hiyo ndio ile kitu sisi tunataka. Tutaki tokenism. Tokenism ni kupatia mtu peremende. We are not interested in peremende. Tunataka safety and security to do our business. Tuishi Molo, tuishi Njoro, tuishi Mount Narok, wale watu wetu wa Lamu mpaka Kitale na kila mahali wafanye kazi yao bila kuogopa. Nĩ mĩario ĩno yonekire kũrakaria seneta wa Nakuru Susan Kĩhĩko ũrĩa nĩ mũnyiti mbaru wa Ruto na kĩama kĩa UDA, ũrĩa harĩ macokio hinyĩrĩirie atongoria kũrongoreria ũteti ũrĩa ũngĩrehe kĩguni mĩtũrĩre-inĩ ya Kenya gĩkĩro gĩa thĩ. Ĩndĩ ti ũteti wa kwĩmathĩra iturwa cia ũtongoria ta ũrĩa akoretwo arĩ mũtugo. Hata kama simbo ni wheelbarrow, si ni simbo? Sio kusema kwao kwa sababu wao ni machungwa wanapeana machungwa. Kwa hivyo sio kusema tunapeana wheelbarrow. Njikanirio ĩno ya mĩario yumanĩte na kambeni iria ikoretwo ikĩhũrwo nĩ Ruto cia gũkinyanĩria ũkũria bũrũri-inĩ kwambĩrĩria na Mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ kwambatĩra, ũndũ ũrĩa athire na mbere kũhunjia hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Sultan Hamud kaunti-inĩ ya Makueni kĩroko kĩa ũmũthĩ. Vile tunaweka pesa ya kujenga shule ya CDF kila constituency 120 million. Next year tunaweka 120 million shillings ingine ya kusaidia mama mboga, boda boda, mtu ya kiosk, nani waweze kupata pesa ya serikali ya kukopa bila kulipa interest ya juu, waweze kufanya biashara zao. Mnanielewa? Hiyo ndio kazi tutafanya next year. Wakati tunashughulikia wakulima, lazima tuwashughulikia wafanyabiashara wadogo. Na mimi iko mtu na blame kwa sababu ya hii maneno. Huyu mheshimiwa former Prime Minister Raila Odinga ambaye saa hii anafaa kuwa katika opposition, anafaa kuwa ndiye anaangalia serikali vile inafanya matendo. Nionyesheni. Ngirivotera Kameme TV, jitagwo Mwaura Wagunya. Amaniambia